Gicagi-inĩ kĩa Rikie mwena wa Nanyuki, andũ arĩa mahetwo wĩra rungu rwa mũbango wa Kazi Mtaani mĩihenya-inĩ rĩa gũtheria mĩtaro ya gũthereria maĩ ma mbura na ma gĩko, angĩ magĩtũgũta nyeki ĩrĩa ĩtunyĩte itũra rĩao riri warĩo, na angĩ magĩaka barabara itiganĩte. Maroiga atĩ korwo matirĩ wĩra-inĩ ũyũ mangĩrĩha andũ o mũndũ anyitĩire mũcuba wake. Andũ 1,095 nĩo mahetwo wĩra ũyũ, aingĩ ao marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 35, na thengia ya wĩra, thirikari ĩrathugunda njĩra cia kũmakinyĩria motungata ma gĩthomo gĩa kwĩrũgamĩrĩra na kwambĩrĩria biashara ciao. Impact yenye imekuwa katika hii Kazi Mtaani ni ya hali ya juu sana. Kwanza tunaona wale vijana kama 2,000 wangekuwa wamekaa tu nyumbani, tungekuwa tunasikia tu malalamiko, wengine wako na njaa, wengine wanafanya uhalifu, wengine wanatumia nyakati zao hapa na pale kutafuta wasichana, na tunaona mimba za mapema zinaongezeka. Lakini kwa wakati huu ambapo wamepatiwa kazi na serikali, at least wakitoka kazini wanaenda nyumbani, wanapumzika, na kesho mawazo yao yanafikiria ile kazi watafanya kesho. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mandĩkithagia ciĩko nyingĩ cia gũkuua ũgitĩri taũni-inĩ ya Nanyuki. Wĩra ũyũ ũhete andũ aingĩ handũ ha kwĩmathĩra, ũndũ ũrĩa na njĩra nene ũcoketie thĩ ciĩko cia gũkuua ũgitĩri. Nĩ tuona Uhuru nĩ atũteithĩtie mũno, o hamwe na arĩa makinyitanagĩra nake. Ngai aromarathima, Ngai aromeka wega, na ciana ici citũ-rĩ itigatiganĩrio. Nĩ tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo rĩ gũkũ gĩcagi wa ciana citũ nĩ wa kwaga mawĩra. Na wĩra nĩ mũrute mwega, tondũ ona arĩa marĩ kuo mbere arĩa marutaga-rĩ marehetwo matiarutire wĩra ta ũyũ. Ngai amekĩre hinya mahote kũruta, na nĩgetha tondũ ndingĩrwo nyenje ndingĩhota, nao nĩ marahota. Na no kĩo ndĩrenda gũcũthĩria nĩgetha nyone kũrĩa kũrathondekwo, thiĩ ngĩcokagia ngatho na ngĩraga Ngai arathime thirikari. Mũbango ũyũ wambĩrĩirio nĩ thirikari ũrĩ wa gũteithĩrĩria gũtirĩrĩra andũ arĩa mĩtũrĩre yao yahagũranĩrio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na ũthukĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.